Arĩ mũndũ wamenyaga atĩ gwakinya ihinda rĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ agĩrĩire gwĩka, gwakinya haha, ũũ nĩguo mũndũ agĩrĩire gwĩka. Jefitha ndarĩ na guoya. Na Jefitha ti mũndũ ũrĩa ũngĩtwara mbara-inĩ atuĩke wa kũũra kana kwĩhitha. Arĩ mũndũ weĩtĩkĩtie na mũndũ warĩ warĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ. No rĩrĩ, Jefitha haha tũkĩambĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 11 rĩ, twerwo atĩrĩrĩ, arĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina aarĩ mũmaraya, nake Jefitha ũcio aaciarĩtwo nĩ Gileadi. Nĩ kuuga ithe-rĩ, ithe nĩaceeragĩra atumia a mũthemba ũyũ. Ithe aarĩ na mũciĩ wake, na aarĩ na mũtumia na aarĩ na ciana ingĩ. No tondũ ithe nĩamenyerete gũthiaga gũceeragĩra atumia ta aya-rĩ, ta haha hagĩkinyire nginya ũmwe nĩagũkĩmũciarĩra kana, rĩu gaka gagwĩtwo Jefitha-rĩ, ũmenyeru ũyũ nĩ ũndũ waumire Jefitha thutha mũtũrĩre-inĩ wake, ũkĩmuma thutha kuma ũnini-inĩ wake nginyagia rĩrĩa agimara, ũndũ ũyũ ũkĩmuma thutha. Na rĩmwe ona ithuĩ nĩ tumagwo thutha nĩ maũndũ maumĩte gwitũ, tũgakoragwo tũkĩrorwo na maitho nĩ ũndũ wa gwitũ, tũkaroragwo na ritho rĩa kũmenwo, ritho rĩa kũnyararwo, ritho rĩa kũhũthio nĩ ũndũ wa harĩa kũrĩa tumĩte. Na nĩkĩo tũrathoma ũhoro wa Jefitha ũmũthĩ, nĩgetha twĩyũmĩrĩrie na rũgano rwake. Na ithe wa Jefitha twauga nĩ arĩ na mũtumia na arĩ na ciana ingĩ, na ciana ici rĩrĩa ciagimarire ithe wao nĩ akuĩte, na nĩkĩo maingatire mũndũ ũgwĩtwo Jefitha na makĩmwaragĩria ũru, makĩmũhũthagia na makĩmũrumaga. I'm very sure walikuwa wanamtukana vibaya sana. No rĩrĩ, nĩ kuonania nĩ mamenete Jefitha mũtũrĩre-inĩ wao wothe, no nĩ marĩ nginya na ũiru. I know nĩ marĩ nginya na ũiru, tondũ haha tũrerwo arĩ njamba ĩrĩ hinya, arĩ mũndũ wahotaga gwĩka maũndũ, mũndũ ũtangĩorĩire mbara. Koguo ona kũmũingata gwake na kuga gũtirĩ kĩndũ akũgaya kũndũ kũu, mamũmenete tondũ wa nginyagia kĩrĩa arĩ nakĩo, tondũ matiarĩ. Na rĩmwe nĩ tũmenagwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Rĩmwe no ũmenwo nĩ andũ anyu nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo, no ũmenwo nĩ andũ anyu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Kũbanga maũndũ nĩ ũĩ, kuonjorithia nĩ ũĩ, nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩiga mũciĩ waku wega, ũkamenwo nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta kĩu. No mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, ona akorwo nĩ mamũmenete gĩthemba gĩkĩ rĩ, ona akorwo nĩ mamũingatire rĩ, we nĩ atuire na itua ona akumagara, na ndagwĩtua mũndũ wa tũhũ, akumagara na no agũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũ. Na ithuĩ tũtiakĩona nĩ agĩtuĩkire mũndũ, gwakinyire handũ nginyagia andũ nĩo makĩmũcagũrire na makĩmwĩra, ũka ũtuĩke mũtongoria witũ, ũka ũtũtongorie. Rũcinĩ rwega, tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Jefitha mũthenya wa rũciũ rĩ, Ngai atũhe ihinda rĩ. We ũhana ta Jefitha, we ũreĩkĩra iratũ-inĩ cia Jefitha, ririkana atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũkĩĩmenyaga we nĩwe ũ. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ, na Ngai nĩ akoragwo na mĩbango ya mũtũrĩre wa mũndũ. Ti mũndũ ũkoragwo na mĩbango harĩ mũtũrĩre waku, ti mũciari, ti arĩa mũciaranĩirwo nao, no Ngai nĩ arĩ mũbango na we wĩ ta mũndũ. We ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, nĩ ngwĩkĩra rĩakwa. Tũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, Atirĩrĩri Bũrũri 11, mũhari wa mbere nginyagia wa 7. Thank you so much. Ceceni hakuhĩ nawe.